Gĩtumĩro kĩa agendi gũkũ nĩ kwa agendi mendete mũno thĩinĩ wa Coastal region yothe tondũ ti kũhiũ mũno na moka kwĩrorera kũndũ ta Hell's Kitchen, Mida Creek, Sand Dunes, Watamu, Robinson Island, Falcon, San Marco na kũngĩ kũingĩ. Na nĩkĩo ithuĩ Pecheta Properties Limited tũmenyete ũguo na tũgagũcarĩria maĩka ma mĩgũnda nĩgetha wake holiday homes, retirement homes, weherere heho ya rũgongo, tumĩrie mbuĩ gũkũ na tũtongere gũkũ. Gĩũke ũgũre Abishai Gardens Malindi ĩrĩa rĩ ndagĩka 40 kuma Malindi Town na ndagĩka 10 kuma Rami. Gũra ĩka na 500,000 peke yake ũrĩhe na mĩeri 3 kana installment 600,000 ũrĩhe na mĩeri 5. Deposit no ciringi 150 peke yake. Title deed nĩ inclusive hamwe na site visit. Buku rĩu kũgerera 0798 008 008 warie na Farothi kana warie na CEO Phyllis kũgerera 0725 342 987. Pecheta Properties Limited. Unlock the door to your dreamland. Good. To agecokereria thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ na ngatho nyingĩ mũno makĩria. Rĩu rĩ tũingĩre thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ na ndina kawambĩirie movement ya Wangari wa Maathai ya mĩtĩ tondũ wekĩra green. Mũmenya na kũrĩa ngwĩcirie kwĩ green rĩu kĩũndũ kĩu nĩkĩanyingĩrire. Nĩkĩanyingĩrire ĩndũ andũmire kũrora mũthuri mũrata. Umekuaje? Ngoretwo ndĩ sawa. Good to see you. Geithia mwĩroreri wa Barothi wa Thayo TV. Ngakũgeithia mwĩroreri wa Barothi wa Thayo TV. Njĩtagwo Nũngari. Yes. Na ndutaga wĩra na kambuni ya Pecheta Properties. All right. Yes. Very good. Ndakena na gũkuona Nũngari. Tũtiĩrĩgaine nĩ ũnjĩhithĩte kidogo. Nĩ gũthiaga ũguo. Na ndũrarikana he hĩndĩ wathiĩte incubation. No kuona rĩu ningĩtuĩka ũkĩhitha mũno. We ona niwe waheire wĩra wa gwetha mũthuri mũrata. Okay. Nĩngwĩta nĩ ona Nairobi. Harũrũkĩte na nĩ ahũrĩra thamaka. Ndĩrakwĩra nĩ kuma wa andũ marĩ ndĩrona ta acenjetie. Ndĩrenda kuga nĩ acenjetie no nĩ ahũrĩra na nĩ akũ expectaga ngo itharĩ mũkenu na nĩ mandiuma mũkenu koguo twathi straight to the point. Nĩ yaria. Ũcio tũkaruta wĩra nĩngakũhũrĩra twarĩkia. Wĩciria nĩ ũmũthĩ kana nĩ ira? O rĩu auma arute ũmũthĩ gwĩciatigwo nĩ ndege. Nĩ mũstrike rĩ tondũ nyuma na report ta ĩyo. Nĩ ndege mũtigire tondũ already nĩ ngwĩrĩtwo nĩ mũrata we ndege nĩ mũtigire kũngĩcoka kũnyita report kuma gwĩ CEO rĩ report ya hanana rĩu cingĩũranire nĩguo ingĩonire hena tondũ ũyũ ũngĩ nĩ angĩmwĩrire ma nĩ angĩhenirie CEO na ũyũ ũngĩ nĩ angĩmwĩrire ma rĩu rĩrĩa anjĩrire na cia hanana ndamenya bas tuko sawa. Ona niĩ by the nyuma na report ya atĩrĩ rũciũ tũikare standby no tũkorwo tũkĩhiũka mwena ũcio. Samahani ndĩna thabarĩ ya gũthiĩ kũraya rũciũ haragĩrio tene. No over and aboard rĩu mũrata witũ no menya nĩwe ũrakĩre determinant. Nĩguo andũ atũmatira internet icio rĩ na tondũ nĩ yaria rĩ well and good. Very good. Otherwise kũrĩa kũndũ gwĩtwo Abishai kũhana atĩa? Abishai no tũratindĩka na aigithia tũragĩthiĩ na mbere na kwaranĩria. Nĩguo. Nĩ mũgetwo mũkĩaria na Alex kana mũtiĩrĩgaine? Alex ona nĩ njĩrĩga kũmũgeithia ngĩmwĩtia document. No akĩmenya athongire gũthonga. Koguo mũndũ ũtarutĩte document tũmwĩrĩre o haha. Akorwo nĩ gũrĩte Abishai na ndũrutĩte document meri gakũra rũciũ. By the way nĩ marutĩte ona Faith ndwanjĩrire thaa iria ngũmwarĩria. Yes. Ndangĩkĩire thaa icio. Serious? Ĩni. Ndĩmoĩ nĩ njũĩ na matũra online.
ngeci mabũrũri mao matirihaga rĩrĩ matirihaga mabũrũri mao matirihaga internet gũkũ nĩ tuikaga tukahoria data tuhoragia data kũrĩa matũraga online ona ngĩmũikĩria kĩndũ ũkona double tick ukamenya horo no akinya andũ wa Ngai tũraria horo wa Abishai na nĩkĩo ndĩkĩrĩ na mũgeni gũkũ studio abe agĩtũhe maũndũ maingĩ megiĩ Abishai na nĩgetha tumenye project ĩyo ĩrĩkũ na project ĩyo hana atĩa ikarĩte atĩa na bata wa gũthiĩ kuo. Karibu sana. Yes. Abishai City Gardens Malindi. Yes. Na mũgũnda wa ĩka 37. Nego. Na thĩinĩ wa ĩka icio ciothe rĩ, investors arĩa mokire a mbere, arĩa maiguire ũhoro wa project ĩyo. Nĩ mamĩhĩmbĩirie na njĩra nene. Twĩna andũ mamĩhĩmbĩirie na njĩra ya kuoya ĩka ciganona. Tondũ project ĩno tũraigĩte tutikwendia cie buroti, tũcenjie. Twendie cie ĩka. Na thĩinĩ wa kwendia cie ĩka rĩ, tũrakora aigithia. Nĩ marokire na njĩra nene na marayũkia makĩria ya ĩka ĩmwe. Na rĩu kũgerera ũndũ ũcio tũtigarĩtie ĩka 13 tu. 13 tu. Na rĩu ĩka icio tũtirendia goro. Ĩka ĩmwe nĩ ciringi 500,000. Ũcio nĩ wa kũrĩha cash. Na tũgakũhe ihinda rĩa mĩeri 3 ũrĩhe. Koguo no wambe ũnjikĩrie ciringi 150. Icio nĩ cia kuga jigebu nĩ ndabuku ĩka na bana iria itigarĩte. Tondũ iria already booked na ndehe rĩu tũtingĩgĩkũnengera icio. Iria itigarĩte no cio tũngĩkũnengera. Akore mũndũ reservate 3. Heici 13 rĩ. Ifati uko cia 16 he reservate 3 na ndaigĩrĩire. Koguo angĩaga kũigĩrĩra ciumagare ndagatũblame. Tondũ reservation rĩ nĩ ũĩ tũmĩhe thikũ 2. Tũgakũnengera thikũ ici 2 nĩgetha wĩke mĩhango yaku ya kĩmbeca ũtigĩre mbeca nĩ ciatũkinyĩra cia deposit. Nĩgetha ona ithuĩ tũkamenya rĩu ĩka ĩyo nĩ ya mbũkũ. Ũtanjĩra atĩrĩrĩ ĩka ĩkoragwo na buroti cigana? Ĩka ĩna buroti 8. 8 plots. Na ĩka ĩno nĩ radio 500. 5 tu. Na by the ngiri cio 500 rĩ warĩkia kũrĩha rĩ ni ndirakwĩra process ya title nĩ yambĩrĩria. Nĩkĩo ũraigua ngĩtia document kwĩ arĩa marĩkĩtie. Tarĩguo process ciambĩtie cia Alex. Na ona by the Elizabeth nĩ ararĩkirie. Haya. Elizabeth nĩ ararĩkirie. Mũrata wakwa gwĩtwo Alice rĩ na Faith mokĩte gũkũ nao. Alice onake nĩtũraranĩria india merire no twaranĩrie no hũrĩre thimũ twaranĩrie. Ngĩmwĩra ona ngĩmboeke na kũrĩa no ahũrĩre ngĩmwĩre ũrĩa bũrũri ũrathiĩ wa Kenya. Aya okay. Ko tarĩu eko he mũndũ mboekete hano atũhũrĩre twarĩkia show. Nĩ tũkĩmwĩre ũrĩa bũrũri wa Kenya ũrathiĩ. Tarĩu Alice nĩtũrarĩtie ira. Na aranjĩra nĩ ena mĩhango 1 2 1 2. That's good. Rĩu mũndũ wa Ngai no wega tũgĩkwĩre atĩrĩrĩ project ĩno nĩ project ingiuga ĩra accommodate mũndũ wothe. Nĩra accommodate we, nĩra accommodate ciana ciaku, ĩka accommodate mũciari waku one mũkũrũ tondũ the environment is very friendly. Number 2 gũkũ nĩ kũndũ ũngĩaka mũciĩ ũrĩithie ũrĩme kana wige mũkawa. Koguo environment ni very friendly. Kwĩna thitima ĩgerete hau bara. Hena thitima. Koguo ndũgũtinda atĩ ũkiuga gĩtingĩ kĩa mũico gĩa itũra rĩ kilomita 3 sa. Thitima hau mũgũnda-inĩ. No kũgũithia mũciĩ waku waka. Mbembe ta ici rona nĩ producer hau rĩera-inĩ rĩ. Twarĩmaga tene mbembe ta ici nyingĩ ci hamwe. Ndacionaga tene. Kana ũngĩthiĩ kũrĩa Kitale nĩ ũgũciona. Kũngĩ ndĩracionire nĩ Malindi. Ndimenya katĩri witũ nĩ gũthaha wathahire kana nĩ atĩa gwathire. Ũndũ ũrĩa ngoretwo ngĩona rĩ most likely nĩ gũcenjia tũracenjia mĩgũnda itũ. Ũgakora tũrathiĩ na mbere na gwaka buroti gwaka kĩ. Na rĩngĩ kemiko iria tũrahũthĩra rĩ ũgakora nĩcio iratũma tĩri ũkĩage gũkorwo wĩ fertile. He kĩndũ producer arona nĩ etha ici gĩa bata mũno. Neighbor wĩ hau ũrĩmĩte ngũkũ kĩaga kĩnene mũno makĩria kĩa ngũkũ agacoka gaka mũciĩ kĩrorerwa. Tũrawĩta gated community. Na ndĩreciria ti mũndũ mũhũtu tondũ mũgũnda wake no mũnenanene. Kũringana na ũrĩa ndonire wĩirigĩtwo rĩ mũgũnda ũcio nĩ mũnene. No mũndũ wa kawaida ti gavana. Kũu no mũndũ ta niĩ na. Nĩ mũndũ ta barothi. Wĩrutĩire akaiga gũkũ nĩkuo ngwenda gũikara Malindi mwena wa Shomela. Na rĩu ũkiuma Malindi rĩ
Uthie hau ri wina ngari uthiete nituhuthirite ndagika 34 nituthiete na ndagika 34 turio nawe no tuhuthirite 40 nituhuthirite 40 tukiriaga story koguo ni wani ugo choose ukwenda kuhuthira cigana kuingira kuma lami-ini it is between 5 minutes to 10 minutes depending na speed yaku otherwise hatire kindu kingituma uthie kahora tondu ni maramu koguo roka nywe niguo na no hega tukiuge atiriri wagura ri especially time magurite akina Faith na akina Alice na akina Alex na Shwagiri kina Maureen na akina Elizabeth ri no hega tuge atiriri warikia kuingira takurigano ni Frida yaje tutimugwetaga muno ni murahuria muno thutha uyu Frida ntwagwikirira ritu ni muraga kunjikirira ritu Frida by the na nturaritie nake ona no aranyendikiire ira Frida nturaritie nake na ndiramuthondekera kaundu arendaga aranjira bando taito yangu mutashughulikia nikimaliza ndiramwira uhoro ucio ntukurora I love the spirit that Frida has Frida ona tari na besha hau ni arakwira wega mwana witu ndiroka Kenya next month na ngoka ndinyitete oguo ciothe moja kwa moja na tondu nituranite karugendo na Frida ginya nikaruta mbeca muhuko ngaigirira deposit yake to ni mundu ugwihoka by the way ni turaragia na Frida na akanjuria eka yako irio ngamwira iyo tihutie ona marithiti ni nyandikite kando ati eka fulani ni ya Frida andu amareciria atiriri ati ai rothi eka mukendia 500 reke ngwire ariko ku murendia reke ngwire no endi akwira ira ni turaragia na Alice Alice ajerire atiriri tarike ngaure gakai udumire map na ni tondu ni ngoretwo ngiguithika Alice ni abatie kuoya inyari eka inyari tunyitithanie eka icio ciake tone irigainie na ingi cia rugongo ri ni ukugeria kwaria nake tondu ni ndireciria ni abatie kuoya eka inya ahane ta akina Faith akina Caro akina Maureen ndireciria no wega beke mathafu maku na no wega ndimwire andu Ngai this is a place uiguaga ugifiru wega ona wikuo reason being nuna kundu kuri mebebe nikwega kundu kwina environment ya andu marari ma bebe gutire kindu gitangikura ku niguo no uthio thece nginya mboco ku gatagatini uguo no menye igethagwo mbere na minji acoka ukagetha bebe baadaye handu hothe hena tiri urakura bebe ni handu fertile na eno handu hau ona ngiuga wakumagora umire haria ramiri ngwiciria meciria hau yothe gutire mundu tarimite bebe in fact ndironire tari ta gwitu gicagi gutire mundu tarimite bebe in fact ona riria tuikurukire na kuria kienda na hari uguo heka ruwiri I was startled tondu ona bebe imwe ni nene muno ngwiciria tugicoka nawe ri ntugabanga na uria muze wetu agatunengera ri jiko ya gucina bebe bas tareke tumacorere mbica ya kuma Malindi guka haha hetagwo Shomera in fact shopping center ya Shomera iri haha handu haha ri umaga Malindi town niguo tukurithia ngari kuma haria Baobab tumekurithia tukurithia kuma haria Simba dishes tukurithiria hau twanjiririe Baobab wi Baobab ri haruruka utiga njira ya guthie na Nairobi niyo ethiete Kilifi utiga njira ya Salagate iriyegerete Savo twanendia Salagate bypass tiganeyo igira barabara iri ethiete Lamu are we together gucomoka CBD ya Malindi ri gukinya haria kindu gigwitwo Roi rwa Sabaki ruri tone ho tuingagirira ri kuma CBD gukinya hau ni ndagika 10 ono thiete kahora muno tumenya CBD ikinyite haha ni mijikenda nginya mijikenda aya kuma hau ri ngiriro ria kuma Rami nona Rami ino ronio the is ni producer ouma hau bridge ni yo ri hau bere ni ho tuingagirira hau bere hena ringiriro kuma hau guthie site ni 30 minutes na no wega nguririkania atiriri ukuhetuka tauni getagwo mfatiri hega tauni tuonaga ka mwisho tugiukana na Madam Viz ni ndete gwathoma muno ritwa etagwo atia Misufini uhetoke tauni kabere getagwo Misufini uhetoke tauni ya keri iraririkana wega uria itagwo
gatauni ga gatatu utanaga kinya getagwo Jais ri uingagirira hau thutha utanakinya Jais tauni ya gatatu uingagirira hau thutha ni twanyitana ukaingira on your right na kuhuthira ndagika 10 ni kwenda gwaku tondu barabara iyo ndirona handu rabatara guthie kahora actually distance njega about 300 meters no ho he gukugia kidogo hau hangi ni taramito ni maramu kunyorotha no ragithio kionaga micii na andu marimite mbembe no na ringiriro riri ria kuma ramini mbembe iria irimitwo kundu in fact andu acio ndireciria mwaka uyu matingithina tondu kundu kuu ni kuura wega gutiri mundu tahana handa mbembe ona ndireciria ithie ringi mundu gwitwo ngariri ni tukuria mbembe ithie ringi ni tukuria mbembe ona ni tukwambata nacio rugongo tondu rugongo ni matigire kurima. By the way, Ali Sara Domini arajira atiri. Da arajira. Nikurari muo. Arajuragia bebe ndiramwira haria twekirie shoe iya augaga ni amwikirie ati. Ndamwira bebe icio ni cia bwana Alex. Riu aradu marajira atiri that you verify ekacia kwa kana ni nyonekana ni iro na bebe. Ni araigwe tempted kuongerera bebe. Ona ndĩreciria atĩrĩrĩ ona mangĩaga kuhanda kwao no manitemti kuhanda no manitemti kuhanda mangĩkoiga nĩ moke nĩ gũrĩanga mbembe ndio niĩ ndĩkaga atia tareke ndĩmahe thiri njega ndũrabatara gũthiĩ ũkahande barũthi atĩ ũthiĩ kũu ũkahande no he bata wĩingĩre ndege atĩ ũke ũkahande hapana tutarĩma sisi. And let me tell you also, ona ithuĩ nyati ithuĩ tũgũthiĩ kũrĩma nĩ kwandĩkana kũrĩmwo wega kwenda karagita kana andũ kũrĩmwo wega ũcoke wĩte andũ mahande ũmahe jukumu ya kũrĩmĩra kuhura ndawa ni undu wa armyworm by the way ona kugetha to no wira waku no kwendia no gwikira kirori na gutwara thoko ciambate rugongo wenda kongoya wenda marigiti wenda kuri okenda wenda guthi na andu mangienda kumenya kundu kuni gukuraga mbemberi nona president guku kuretagwo Ngara na Kuraru no maridi no ko kugutiriwa na reke ngwire Ngara na Kuraru president arahandite mbembe umenye Ngara na Kuraru ikoragwo na 1.5 million acres nitonyitana arahandite mbembe guothe ndacemanagia na marori macio twi Savo makigira mbembe na korona uthie Facebook wethe Ngara na Kuraru urore mbembe iria president arahandite mbembe yo ni horeru ngwicio nicio turaria ngwiciria na Ngara tukwamba kuigithia na kuu miena ya mbembe na by the way to mbembe tu ungihanda gicigo kiu no uhande minji watermelon exactly mainafu alafu ndona ta kiria dragon fruit onayo ingika wega dragon fruit ni gukura kundu ku tondu wa mbere ndiendete mai maingi number 2 ni endete riera accommodative rita ino hehu muingi na dragon ri ona kindu gigwitwo pixie ni gwi behaviorga ona macungwa niguo mabehaviorga na kindu gigwitwo pomegranate kogo mundu ungienda kwika farming ya matunda this is the right place farming ya matunda niguo na tutire tora mahe namba cia thimu na producer ndaramandikira hau ko producer mandikira namba cia thimu hau namba ya thimu ni 0798 008 008 0798 008 iyo ni yako mahe ya Madam Phyllis kana no mahure thimu kugerera 0725 342 987 shukere kahora 0725 342 987 iyo ni ya Madam Phyllis naguo wabici mangikono mariria na namba ino mamenye niwe magiona na begi ngeni ri mamenye ni nie na namba yo ni 0116 00 22 oro ringi 0116 00 22 very good ugatuma ndumiriri nguhi hau ukanjira ndumira map gagutumira very good ugagicagura na niwe gatumere atiriri nona ha turauma ramine tukaingira mugunda hau 5 to 10 minutes kuma hau guthie Hell's Kitchen ni ndagika 10 tu kogo ndurakinya Hell's Kitchen ni na thutha kuma hau guthie Hell's Kitchen it is 10 minutes na kwa andu matoi Hell's Kitchen ni ki ni twimekirira video tondu na video icio cia Hell's Kitchen no ngingira online wethe Hell's Kitchen utaiona hapo ni ni ukomiona hau na mutigana makio ni ritwa Hell's Kitchen ni mama kaga kwa jamaa kaigua hau
Matikana magionire Hell's Kitchen. Mubatie kumenya Hell's Kitchen ri. Ni kundu kwa handi etagwa fofoka nathi. Tunyitane wega. Gwa fofoka ri gugitura some arts. Na arts icio ri kundu kwa kwikuhio muno waingira. That means ugithie na thimu etari njego na ni gucamuka. Number 2, ni gwĩformaga kwara riũa rĩ nĩ gũkoragwo na kara tofauti ma colors ma minerals tondũ tĩri ũcio wĩna minerals koguo no ona gwĩtani colors tofauti rĩu kũndũ gũkũ rĩ nĩ gwagĩtuirwo gĩtumĩro kĩa agendi koguo nĩ gũkaga gũcerwo. There's a lot of history behind that. Andũ mokaga gũtarĩria ona reason ya gũboboka kũu na maũndũ marĩa mahandĩkire koguo no wega ningĩ ũkĩmenya atĩ hĩndĩ ũthiĩte Malindi make sure no wathiĩ kwĩrorera Hell's Kitchen. Koguo ũngĩaka nyũmba ya gũikara thĩinĩ wa project-inĩ ĩno ya Abishai no ũhotage kuma hau tondũ nĩ ndagĩka roughly 10 kana 5 nĩ 5 nĩ 5 tondũ ithuĩ nĩ tũingĩrire mũgũnda nĩ 5 ũgathiĩ hau no ũthiĩ na family mukerorera mugacoka. In fact ũngĩthi Malindi wage gũthiĩ Hell's Kitchen tiga gũthiĩ Malindi tondũ ũmenya Hell's Kitchen waingĩra ũrũraga ithaa igima thĩinĩ nĩgetha umĩre koguo ũngĩkorwo wĩ ndatheri no ũringĩkĩre thĩinĩ but it's a very fun place. Nĩ gũkaga agendi aingĩ na Hell's Kitchen yũkagwo any time of the year from January to December. Na to atigwa thũngũ tu rĩu we nĩwe mũtarii we nĩwe mũgendi ona to Hell's Kitchen ũngĩcera no ũthiĩ kũkũngĩ no ũthiĩ kũrĩa aquarium leni ũthiĩ ũgakĩone tũthamaki koguo no nginya wĩingĩre ta watamu ũthiĩ deep sea nĩgetha wambie kwĩrorera aquarium. By the another interesting thing ona ũtanathiĩ aquarium we hau mũgũnda-inĩ Abishai nĩ ũraririkana iria rĩ harĩa nĩ ũrariona wega koguo ũngĩenda kũnogora magũrũ ũkũnyita bara ĩyo ũtumĩirwo ũthĩrĩrĩke ũthiĩ iria-inĩ harĩa hũgũrũrũ-inĩ ũthiĩ wĩikare thĩ wĩrorere waves ucoke na actually mwana ũcio iria rĩonekanaga tondũ iria twĩ hau tũrĩonaga mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa highway ĩrĩa ya gũthiĩ Lamu mwana ũcio nĩguo ũrĩ iganda cia cumbĩ na cikoragwo cinyitanĩte na iria nĩ kwanja nĩ gũcungwo maĩ macio macungagwo ndĩthiĩ ngũhe history nene mũno ya handũ hau nĩ njũĩ history ya ũrĩa cumbĩ ũthondekagwo tũmaĩ marĩa nĩ gũcungwo macungagwo makahingĩrĩrio rĩu he kĩrĩa mekĩragwo makahingĩrĩrio koguo na wathiĩ make sure nĩ wathiĩ iganda-inĩ cia cumbĩ nĩgetha wĩrore ũtanakinya Sand Dunes ũhetũka iganda cia cumbĩ. Sand Dunes nĩ kũrĩa ũthiaga gũthakathaka na mũthanga rĩu kũrĩa ti Dubai ya Kenya arabu rĩ kũrĩa San Marco rĩ na ndĩramĩonire internet-inĩ ĩkuo nĩkuo roketi cikagĩrio. It's a very nice place also to go no wega gũgĩthiĩ ũkĩrorere nĩ maitho rĩ ukoragwo na mbeca cia gũkenia maitho Imagine wethaga mbeca ũkenie maitho tondũ ũmenye ũrathiĩ kwĩrorera of course wĩ kũrĩa nĩ ũrakĩrĩa seafood na maũndũ mangĩ maingĩ mũno gwĩka kũu na ndũgakĩriganĩrwo nĩ gũthiĩ kũrĩa Meida Creek nĩ ndĩgũtwara Meida Creek ũkandirikania nĩngũtwara Meida Creek. It's a very fun place. No ũndũ mwega na Malindi ũrugarĩ wa kũrĩa nĩ mũhoreru ndũkoragwo wĩna stuffiness ona ndũngĩũringithania na Mombasa. Koguo gũkũ kũndũ nĩ kwega ona kũrĩ andũ maikangĩtie matukũ nĩ ũndũ wa thĩna wa mahĩndĩ kũrĩa nĩ ũrugarĩ mũhoreru. Na nĩkĩo ndĩiga atĩrĩrĩ ũngĩenda gwakĩra mũciari ona kana wake mũciĩ waku ũtware mũciari ikarage kũrĩa twaikarie rũgongo rũrũ andũ aingĩ matiũĩ ũhoro wa kĩenda. In fact ndĩrarorire content creator mwarathiĩte kũrĩa Lamu ũkonora interact na Gĩkũyũ and I came to realize we are messing ourselves. Turagieka na gũkũ na arthritis. Whereas you can be visiting kũrĩa ũgatwara aciari makahũmũka ũrugarĩ-inĩ makaigua wega. Ta rĩu ona thĩna ũkoragwo rĩrĩ. Na kana andũ arakũra mbembe egwĩcina rũgongo. Weciria nĩ ũrĩa twakorirwo na ithuĩ tũkĩiga. Tukiuga atĩ no Kiambu no Murang'a gũkũ nĩkuo atĩ nginya tũkenjerwo mbuĩ ingĩra mũndũ umagare
kundu gwa gwaka ri iukia tondu mieke ri ndionekaga maita maingi hena ndu mwe gwira andu amaratwirorera customer gwiciria uri ugurite broti nini ni umwe na agurite broti turari wa eka aya angi magurite twina andu ana magurite eka 4 na twina andu angi magurite eka 2 actually magurite eka imwe ni eri aya angi magurite eka 4 na hena wa igiri that means nigetha mundu agure eka 4 niki gikionete no icio ni broti 32 riu ucio ni investor bas ni investor koguo angikorwo ni ukoragwo na kioneki gia kugura Malindi it doesn't matter kana wanagura ka ndugurite we are talking of an acre for 500,000 broti 8 na 500,000 tu seriously honestly no ngikienda kuriha na installment ni ciringi 600,000 deposit ni ciringi 150 then tugakuhe ihinda ria mieri 5 ukorwo ukihota kuriha no ngikiremererwo ri he uria tugaga tailor made ni ukuhurira thimu twaranirie unjire ni ndahingika hanini he ihinda ndihe na ntukuiguithania yes Koguo ndoito no wega tukimwire ati akorwo ni urenda kugura ukawake mucito turonio ha TV ni akamucito ucio uirigire no na mugunda ucio no munene na kidogo we na ikainye we na mugunda to ucio ucoke ona no utige wa nginya mburi wa goro cikie ku Alice ni aranjuragia mburi ni ngui ndamwira kam mburi no rute biashara njega muno kuria yangu na nderia nguku cia kenyeji ni njega kuria no menya ningi kwina market ningi na tiga toguo umuthi utwathie nawe na Madam Phyllis utiriaga buroira akorwo thaici wathi handu hothe withagia kenyeji ri wiciragia ni acio marithagia ndurithie wona gutire mukahota guna kenyeji so wewe fanya hesabu yako vizuri etia mafutha ici tuguikiria video ona woya eka 2 ni sawa hata kama utachukua 2 ni sawa ukiweza 3 hata 1 ni sawa kabisa woya yeke mwena broti 8 na mundu ni ehike tondu otoria toiga itigarite 13 peke yake atohige at any given time at any given time considering area ithatu sister ya Margaret araugite pause ndiracienda wow koguo nyinyi ndio mtajipanga muone vile mambo itakuwa na bani 0798008008 na actually ona wahurira thimu kana uhurire mundu gwitwo Margaret no gari bathe no Margaret bado no gari ati mundu endete gwitwo ritho yake kiria na ni hari andu no agwitira riu ria mbere ni kumenyera by the no wana riu no tucemanie nawe unjite uguo nguhituke wone thari matharau ni tondu ndiumenyerete riu ri tuge atiriri hura thimu ni gutumirwo video ciothe ngukuhe details one by one wa mbere mai makirire hau barabara-ini no mugunda ucio huteti bara thitima na mai cikirire hau yes apart from your piped water haria kianda hena water basin water basin iria mwana kiuria eriga kugira mau agirie turi o hau koguo guku ti kundu ngithina mundu witu ngithie wajie kuga mai ndiragira kilomita 5 ona tugwe go connect na aria mangikurimira na makuhandire na ona wanene makunia ma mbembe maigana ona Nairobi nginya wambie kuona bata wa mugunda ucio no takite Alice angikorwo ni ekuoneka ni ruri tukumuthandurira gwira na gitanga kiu mucicio ni ndona ni muthaka ngadia wonete wega ona nie niguo ndirawiroreire ndirauga wa ni ndona riri aerial view bad eye angle ile ya juu nikende guthaka na mundu ucio no muhoya nginya riri plan ya nyumba te wake tayo nyumba yo ni horeru we ni esiritie uria kuigithia ukuheaga namba ya thimu 0798008008 niyo kuhurira unjurikire giothe kirio kwenda unjitie mafu and anything else urenda kana 0725342987 kana 0725
342-987 Good. kana uhore 0116002211. Very good. Oro rĩngĩ Yeah. 0116002211. Yes. Kai hakiri undu ungi mwiroreri akiri wigwatira eka ni njui nduri wahuni eka kaba kwaria ma uturite ogurite buroti mundu itwaria ma nduri wagura eka duwe na eka emwe wigire ndu iyo nagaitaga na ndumo eka ake buroti ni emwe iyo ingi ige nguku tuburi gitunguru na mbembe never know kabisa wonage handu ha guthi ati ugithie Malindi ri na actually no uthondeke kundu ku wega undu ginya thungu moka ri ni maraokipa nyumba iyo makarihira we wacoka ri ukuigandika mbe kuneanwo ni uramihuthira for 2 weeks ucoke uthie coke neanwo bas tondu no igwe barabara iyo barabara iyo rahuthira ugithie Hell's Kitchen ri kuma barabara-ini iyo ni 5 to 10 minutes actually 5 minutes koguo ri ni handu ungiathuka na ni handu muthungu angiathuka oke araririre coke muthenya ucio ungi akiumagare yes riu ri tukurikiria hau thank you muno Nungari tugubanga riu ria tugukiharuruka tondu kalenda yaku na yakwa ndona ni tiratwarana ni muthuri murata ne ni atuhingica muno riu koguo mukigie na mahinda mega na tugicemanie kiumia giukite Nungari tugucemania oha mitambo-ini na kuria Malindi yes ne ha mitambo-ini then tubangane miharurukire no problem yes tukugutiga moko-ini mega ma producer agiguthakira kindu gigwitwo ndumiriri cia kiwonjoria na ithuĩ tuthie riu tukandiru nawe hura thimu riu twaranirie nona riu ahura thaa ici tutaongea onakorwo he kiuria ukwenda kuuria ki outside the topic tutakujibu ona ungienda kuuria Malindi hamafu-ini tutakujibu ona ungienda kuuria kana tutuike tu agaidiega twikuria Malindi woka tugutwara mugunda ona ngienda kumenya kana hena neighbors ona ngienda namba ya neighbor nigetha urimagirwo hiyo yote tutafanya yes Regina David wali na maratagu gwitwo Gladys Bata mundu gwitwo Alice Floka Bank ri kabank ni kafegi kana Florence kafegi kana Florence ne koleti location nto muheire ru Florence oya namba icio riu uka twaririe tubangane sawa sawa bye bye wena ndugi no gucokia ngatho Alright. ni aigithia aria mahimbiirie project ino Abishai na makaigithia na ithuĩ Abishai City Gardens Malindi ni project iria twinayo as at now as we gear tukumirikia nigetha tuigire another project na thogora ucio na inclusive of title deeds warikia kuriha gutire thimu nie ngakuhurira nie ndiragwitia document ndigakuhurira ngwire ongezea 100 ongezea 200 gutire wariha ngiri icio 500 kana ngiri icio 600 kuringana na uria ukuhota icio mbeca ni ciganite nginya guthie guguthondekithiria title mitaratara yothe yes twarikia andu a Ngai mutikigie na mahinda mega mbarikiwe sana bye bye Malindi gitumero kia agendi guku ni kwa agendi mendete muno thiini wa Coastal region yothe tondu ti kuhiu muno na moka kwirorera kundu ta Hell's Kitchen, Mida Creek, Sand Dunes, Watamu, Robinson Island, Falcon, San Marco na kungi kuingi na nikio ithui Pecheta Properties Limited tumenyete uguo na tugagucariria maika ma migunda nigetha wake holiday homes, retirement homes weherere heho ya rugongo tumirie bue guku na tutongere guku giuke ogure Abishai Gardens Malindi iria ri ndagika 40 kuma Malindi town na ndagika 10 kuma Rambi gura eka na 500 peke yake urihe na mieri 3 kana installment 600 urihe na mieri 5 deposit no shiringi 150 peke yake title deed ne inclusive hamwe na site visit bukuri ukugerera 0798 008 waria na Farodhi kana waria na CEO Phyllis kugerera 0725 342 987 Pecheta Properties Limited. Unlock the door to your dreamland.